Tarakanidi. Sasa tunakupigia kutoka Kameme FM. Kwa sababu tunaambiwa wewe ni mshindi wa loto. Nilipata. Ulipata pesa ngapi? Mshindi nikakatwa 10 Hiyo ni kodi, ulilipa kodi. Inaitwa taxi. Inaitwa jacket. Sio sisi ni sheria. Sasa ulisikiaje roho? Ulisikiaje kwa roho? Hiyo ni la kabisa Kabisa. Sawa bwana Francis, asante sana. Ni miaka 5 ya loto na miaka 20 ya Kameme FM. Asante. Kesiya tushoka mano kaje na tukishoka ori kikurengereria na baya Easy B Properties alemena ukendemo nyawaru shukuru mwana wa matu na gukore kundu kwega muno maragwitira migunda hutetie bada ya mi na ningirwa igore kilomita 2 na nduko maafishini cia gavana na baya ya de 0716 045 045 kaje sare Darithia ndirikanage aciarire ikũngũma ndĩmaikagia kĩndũ nĩo manderire reke metĩage na niĩ mwana wao ndĩmaheage gĩtĩo nyokerwa matukũ indo cia werere itũ itiunaga kĩndũ gĩa kũiya gĩtirĩ kĩrathimo ndutera na inya ndeithia kũgĩa na kĩo Uwe mulemi, taitagwa guoko Ai, ili nigoya Alilili, tugenge mihotigwe Aui, tugembungi gokaya Dukanareke gaini no nejo hinaiki I swear Fighter Deithia gokera tene Igethange malire Murengeti, otweke thoya nie Morongoro wa jamba, omathaga na ime Nikandehoke mundu witu kwa imana njira Ai, ili nigoya Alilililili, tugenge mihotigwe Aui, tugembuge gukaira Dukanareke gaini no nito inaiki John Wafakris, oigoi Mashiringi ili hinya kuoneka na yatanya muko nero maga mundu doka na reke ngai kate onibia sinyone tira ya joy na iki ai ili ni hoya ali tugenge mihotigwe ai tugembunge bokaia doka na reke ngai ni no ne joy na iki Tatoki, dukana rekengai. Acha ni mabishuko. Ndo mabishuko. Alija. Magia na wero yagira, indire atene yofi. Rulia kaya kitire, tano kule metino, tano koma siringi. Aota wiki ya karimu, nandika na tawo. Nijo inaiki ai ili nigoya alililili tugenge mihotigwe aui tugembunge gokaia dukanareke gaini no nijo inaiki Kai papa ndainagia rumie mucio wakwa ningate mutumia Nasia kwa toka nareke ngai kate onibia stondo hiki Nairobi ebo mathakarire ai ili nigoya alililili tugenge mihotigwe au tugengungi gukaira toka nareke ngai nino nejo inaiki Joseph Fighter
kando koi magirine maundu turia tugatekaga nawe ona ciora kuhingia menyane cari yangu tukanetigire kumwira ni twariki tukanetigire kumwira rimwekwa tukanamuithe mwira ni wanyendete tukanamuithe mwira ni wanyendete tukanetigire kuga ni twakisanaga Kapirane wangine na twathoma nake Simukia sekondari na twarekera thingimwe Nitarekirire thinake kapira sinia Indi twamenya nona rwenji twanyuire o hamwe Tukanetigire kumwira wari wakwa Tukanetigire kumwira ni twendaine Tukanamuithe mwire ni wanyendete Tukanetigire kuga ni twakisanaga Nitwarekia sekondari kapira kiona wira Injinia munene koja para cia embu Nacokire kuona nandi ndereva ya itika Akihe kibaro akojaga makarabati Tukanetigire kumwira wari wakwa Tukanetigire kumwira ni twendaine Tukanamuithe mwire ni wanyendete Tukanetigire kuga ni twakisanaga Nikwenda ndirenire tucukwo ikio ni ungi Nikwenda ndirenire tukanie tukie nawe Nitondu wi mujiru na kwambari ya Salim Mujiru ni maramu wa Salim matihikaga Tukanetigire kumwira wari wakwa Tukanetigire kumwira ni twendaine Tukanamuithe mwire ni wanyendete Tukanetigire kuga ni twakisanaga Nikwenda ndirenire tucukwo ikio ni ungi Nikwenda ndirenire maneja hetũke nawe Nitondu wi mujiru na kwambari ya Salim Mujiru ni haramu wa Salim matihikaga Tukanetigire kumwira wari wakwa Tukanetigire kumwira ni twendaine Tukanamuithe mwire ni wanyendete Tukanetigire kuga ni twakisanaga Venta vitoke umonie na usiesi Wakorire umbini kiandikiro maitio Kijulia rĩtwa rĩakwa ngĩkwĩra kanjei Ũkigandekereri ũnangũkore wabicio Kijulia rĩtwa rĩakwa ngĩkwĩra kanjei Ũkigandekereri ũnangũkore wabici Kwenda usiesi no kwĩra ũcipidi Ũrĩa we ũndicaga ndoiga no ngũgũtiga Na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga Ũnjĩraga menyage no rithathi kandega Nokabiti yaku waigire ni wanyenda Nokijĩra ndũriungi switi tũtige ndugu Okithaitha ndigetigĩra niĩ kĩraũni Ũkĩhũra kĩcika nje ingĩmĩamũkĩria Ũkĩhũra kĩcika nje ingĩmĩamũkĩria Kwenda ũcieci no kwĩra ũcipindi Ũrĩa we ũndicaga ndoiga no ngũgũtiga Na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga Ũnjĩraga menyage no rithathi kandega Ucieci arĩ kũhũra
ni matisho kwenda usiesino kwera usipindi ulewe undisha ndaiga nongutiga nandi mwini orea utitagira ndagutiga utiraga menyage norithathi ya mutwe utiraga menyage norithathi ya mutwe
ingiro maita magana matatu ihota nile mesha inota ina tua tatu maita mingiro mudanya ena no ihota nile maita mingiro mudanya nile kana waho tena shiki gino kukuni na iko kajura na kanyo kapona niga shiki gino kukuni na nukuda kana tua tatu nile ini ura sharo na pasya kuna pasya munyakao gani happy bill number ukekila 150 ukekila na pasya kuna pasya munyakao uruma nila kiko kamema ukakishoko kata kato kutuiga shiki gana le mwana kena uheyo hoi ni kunanda ya shiki gino Wari wa mwiru ni mami ni mboba kuate mwendo ekuruga machara kae zangu Majita irumi duru iria ni tangi weta Kinjita gathata ate amundu rume Mwendo agiko iki wari moture matu Kirutwara kinyata mwendo agitumo matu Ndiandika mwarimu mwendo aguthomithagia Wari kariko iria ciaka uwaini Mwendo taikara thi ucokie koro ndudu One thina twana ria twina weka uwaini Magetha gaka uwa mwendo kure kiuraga Na toriganirwo ni mere kasarini Kana kaua twana getha Mamandondo maguta maruni maruru Igiri getha koro na kumbu iru Akungi kuingita thika kwa wafeni Twina weka uwaini wanyendete kuimbia Ukagira gatende ukanugira ndai Na twathika uwaini twanyitaga raini mwe Tukenda gwaro gindi kwaga kwaria na ndu Mwendo taikara thi ucokie koro ndundu One thina twana ria twina weka uwai Kagetha gaka uwa mwendo kure kiuraga Ona toriganirwo ni mere kasarini Irinondo ingikwira nguthaithite ukarema Inonjoire guoko mwendo akuire mbai Akuhoere Ngai uthi thabari njega Ugarure ngoro umenye uria ngwendete We mwendo thie nawe gucarie kande kuhikie Na wagocoke gwakwa gitanda ndiguci Indo ici ciothe urona tuthukumite nawe Cimite kauhaini karia twatuaga nawe We mwendo taikara thi ucokie koro ndundu One thina twana ria twina weka uwaini Magetha gaka uwa mwendo kure kiuraga Toriganirwo ni mere kasarini Turenda kunegereria in fact ni ahotani turaragaga nigetha tuhote kuhe ahotani ana ciringi ngiri ciao 300 umuthi turahena ngiri 300 kuri family 10 turekeirie family ngiri mena mbia ciao riu we niwe turenda guka kuri we uguo gwika guthuka mpesa paybill number wikire 59911 account wikire kameme ucoke wikire igana rimwe o riu tuguo tukimetha na thimu Gutire mundu binore special Na gutire utari mote wake Nyumwiciragia kuria bata kuria riangi Nimunogagia riangi akiri Tiga ikuya riangi gitango Kajeinie ndikwenda gitango Esayanie ndiendaga gitango Akiambiriria Ngai akimaiguru na thi Atumbire ithuothe tiganaine Nikio ndigagwo Iki kigiaga ndo amwe Andu kuria andu mari gathina Andu kuria andu mari gathina Gutire mundu birore special Na gutire utari mote wake Nyumwiciragia kuria bata kuria riangi Nimunogagia riangi akiri Tiga ikuya riangi gitango I swear nie ndikwenda gitango Gitango twarira
igatuki Ningari nene Bewonaga uri nayo Mana nyomba Kondori na nene Kana nibia Bewonaga uri na nyingi Inyokona Tariwe mwenevi Inyokona Tariwe mwenevi Otire mondo Pinore special Anotire Otare mote wake Nimuishiragira Kuria bata kuria leake Nimunaga Giarea giakiri Tiga iko Yarea gigitango Aiswea nie Nikwenda gitango Aliyokiwana hela Akiri tu Ungienda utu Nathina kuli na thayu Tawirute Gwikarania na andu Niwega kuhe Kagando riake gitio Menyiaga Yaga kompararia Menyiaga Yaga kompararia Gotire mondo Pirware special Agotire Otare wote wake Nimuishiragia Kulia bata kulia leake Nimunaga Giarea giakiri Tiga iko Yarea gigitango Kacheinie Nikwenda gitango I swear Mimi nataka Chukua Anaweka Nikacheinie Naga mundura ndia mutwe Korawena Message nisiaku Tugago mundu Aikare na ngoma ciake Agutire mundu itagiria Agutire mundu itagiria Gutire mundu Pirware special Agutire Otare wote wake Nimuishiragia Kuria bata kuria leake Nimunaga Giarea giakiri Tiga iko Yarea gigitango Aiswea nie Nikwenda gitango Gitango twarira igatuki Eta Igwa mulio Anie Kakapia menye ningoenda Yotige guthimagira Wendo na kaiuri Unyinagia gisane Atiata mwana ndiwa Kana tari Ndaciarirwo Nyamaragie Anie Enjoy kuma Ciaro Nduri wari kwaitheru Ni mwanake tiganie Mami wanyu ni muthomi Nake thogotagwo Rerero kiono Koini kuitheru niki Mwangai Atujui Anie Tiene tuiwi muthomi No ndikwira muhunjia Wanyua tunyitithanie Au tunyitithania Kanyua marathioni Ona twakinya iguru Akaririo meia makwa Ona kama Who's it to Ben? That's the Ben. That's the man. Yeah. Hallelujah. Tiene kugamu Maita migorio kia mubi Tondu magakiria Maitu no kurira Ira na taumena Tondu ndire babo Kariganirwo munyedi Irabu ni njore Kwambĩrĩria kuga ũndi njiguaga ngoro yakwa yanjia gũthũngũtha maita tũraga na baibũ na rũthario ngingo ĩkĩaga kũhingira ndũkaya o muoyo Even love you, nĩngwendete na gĩkũyũ na ringio na ndakuyanza mpenzi wanyie ciothe nĩrugacia wendo na gũtirĩ ũtoi kĩhĩndĩ nakĩo ndigĩtie gũkuiguithia nakĩo Anie.
katoma Yege imena tonye Tondoma wakiria Umaitu no kurira Yumete thini undu waku Masiari twatani Ona mami wanyu akigwa Ani no kurira Yene katoma Pauru mena gatugi Tondoma wakiria Umaitu no kurira Yumete thini undu waku Masiari twatani Ona mami wanyu akigwa Ani no kurira Ona mami wanyu akigwa No aligwo ni tha Ona mami wanyu akigwa Ani no kurira Ona mami wanyu akigwa Ani no kurira Ona mami wanyu akigwa No aligwo ni tha Nindire thimatu kumwithaini mega Niyo matagira muno muthapari Ribudikania kwa uria museke Pawikirie ngatho icini kidacini Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu niwe uyu nyina wa twana twakwa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu niwe uyu nyina wa twana twakwa Jerusalem toka dance. Atare. Ayo wikendi ire arumireire Githie kameme ndi biacara ciakwa Ndendaga kumiti gatonye witu Gikuona ringi wai maitho marendana Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu niwe uyu nyina wa twana twakwa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu niwe uyu nyina wa twana twakwa Tumine vita kuhoerutha Kana no ende tuinjoini metha yaku Ukiwa ni sawa no kiria takienda Na muthabari endaga wikie njariki Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu niwe uyu nyina wa twana twakwa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu niwe uyu nyina wa twana twakwa I swear Achikwa mwaki. Ona gutuika ni wathomeire muno Mbere aratha gwatindwe kiro wega Gikuinyihirio kie na bathimu Ndakurirwo kie nditi ya keri Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu niwe uyu nyina wa twana twakwa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu niwe uyu nyina wa twana twakwa DJ Nikula. Check it. Jackson. Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu niwe uyu nyina wa twana twakwa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu niwe uyu nyina wa twana twakwa Kuleku. Of course, timohotani ahotani twina ahotani aya nio megokorwo tukinegereria mbeca ciao nigetha turikirerie nacio angi ngiri magana matatu umuthi. Chukua simu wewe, sisi abarie wewe pesa yako akuya twethe oki
Alright. Abednego we mwega witagwo Macharia we wa muthuri witagwo Mwangi. Abednego Macharia Mwangi nĩ ndĩramenya marĩtwa maku nĩkĩ tondũ we nĩ ũgũthakĩte 59911 gũkũ nĩ gwa Kameme. Yeni nagatonya haha na ngitera hũrwo nĩ Kanjei na mũhũri wa ndarama etagwo Gatũngi na Baũrũ nĩwe ũcũthagia gũkũ. Na rĩu we-rĩ tũngĩkũnengereria 300,000 thaa ici ũngĩigua atĩa? Njĩra nĩ ũbatiĩ kuga ũguo tondũ icio nĩcio mbeca iria twakũnengereria. Ĩni nĩwe warĩa rĩu ũgũtwara kũ? Rĩu we Ngai nĩakũririkana ũmũthĩ ũkĩmũkenerera. Kwanyu nĩ kũ? Kwanyu nĩ Njoro handũ hetagwo atĩa? Kwanyu nĩ Bagaria. Tũgeithanĩrie kũu Abednego Macharia Mwangi mũno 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 na ũgĩtindie thayũ. Thank you so much na mahotanĩte mbia na andũ aya. Wilson Mwaura 0719 ekaria na 360. Humphrey Maina Gadu 0700 ekaria na 600. Joseph Kamau Mushoku 0724 ekaria na 431. Anita Jerry Meano 0720 ekaria na 533. Twatigia ahotani atatu aria tukunegereria thutha wa ndagika 7. Israeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na mariga, Ngai akĩra Joshua oiga ũrĩa nderũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu igĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩane, mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa mwakũrirwo kombo-inĩ, guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Ona makũmbĩ karugama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai, gĩtũine guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Maũndũ mothe marũgamaga, ona makũmbĩ karugama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai, ina nacio ciana cianyu ingĩkamũria, mũgaciĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri-inĩ kwarĩ na thu nyingĩ ciamumaga thutha njĩra-inĩ, hĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania, gũgĩtũma thũ icio ingĩno ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ, gĩtũine guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Maũndũ mothe marũgamaga, ona makũmbĩ karugama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai, gĩtũine guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Maũndũ mothe marũgamaga, ona makũmbĩ karugama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai, gĩtikaraga gũthĩrĩria thũmbĩ ndakwanjeru ndĩna riri mũingĩ, torĩa tũmo mambĩcũthĩrĩire makimathi na wotani mũingĩ, ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngoyaga gĩgakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndunie mũtongoria wakwa. Israeli maremera Ngai mbere-inĩ ituna gĩtugĩ, makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo, andũ matirarĩ na kĩonereria, ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho
nyoka mwathani ndakageka momoka Jakera nyoka mwathani ndakageka momoka Jakera nyoka mwathani twena wendi kirema Jakera nyoka mwathani ndakageka momoka Jakera nyoka mwathani twena wendi kirema Jakera nyoka mwathani ndakageka momoka Ikera tie maita maigi saitani akamomora Jakera nyoka mwathani ndakageka momoka Ikera tie maita maigi saitani akamomora Jakera nyoka mwathani ndakageka momoka Gachoki kageria gwaka ine tuma kamomora Ate jakera nyoka mwathani ndakageka momoka Gatoki kageria gwaka hikima kamomora Jakera nyoka mwathani ndakageka momoka Jakera nyoka mwathani twena wendi kirema Ate jakera nyoka mwathani ndakageka momoka Jakera nyoka mwathani twena wendi kirema Jakera nyoka mwathani ndakageka momoka Ekehanda munyuki izareri Ukireherwo ni Ushindi Cream Bar Soap kuma Pwani Oil Product. Na hamwe na magarigitani ya Meru ne Meri tumashoka wira mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte na atongoria gũthiĩ na mbere kũhũrĩra maneberi voti ya BBI macune thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayoka mũingĩ ekehanda munyuki izareri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ushindi Cream Bar Soap kuma Pwani Oil Products. Ushindi Cream Bar Soap nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa wĩna mũgũyũ mũingĩ, nĩũmenyagĩrĩra ngothi yaku, ũthambagia nguo ciaku igathera biũ na nĩ mwega mũno na gũthambia indo. Ushindi Cream Bar Soap wonekaga na ithimi cia kilo 1, gramu 800 na gramu 100 rĩa 75. Ushindi Cream Bar Soap wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ushindi, a quality product from Pwani Oils. Wonderful. Oririkane thoko tuhingũrie rũcinĩ rwa tene. Ĩno nĩ thoko ya mwanya we ugaga ũrĩa ũkwenda na nĩ guaranteed atĩ mũthenya wa ũmũthĩ he mũndũ ũrendũka na nduthi. Thaa ithatũ cia ũtukũ nĩguo auction ĩgũkorwo ĩkĩhinga ya nduthi, na nduthi ĩno ririkane ĩno tigiti waku wa kerĩ thĩinĩ wa ũgũri wa nduthi ĩno nĩyo ĩragũtonyia thĩinĩ wa free bid ya ngari mũthemba wa Toyota Hilux. Ngari njerũ mũthemba wa Toyota Hilux ũrĩa ũgwĩka we no gũthiĩ thoko-inĩ ya Kameme, ũthiĩ harĩa paybill number-inĩ wĩkĩre 777892 77892 nĩgetha ũhote gũkorwo na tigiti waku wa kerĩ wĩingĩrio free bid ya Toyota Hilux. No ririkane no wĩinũke na Toyota Hilux na wĩinũke na nduthi. Ũcoke wathiĩ harĩa wekĩra paybill 77892 account wĩkĩre motorbike, ũcoke kuma ciringi 40 nginya harĩa ũkũhota gwĩkĩra nĩguo tũkwĩraga how low can you go. Na gĩtũkũrĩkania kamũtaratara tũkwĩrire ũyũ nĩ mũtaratara wa kwĩgũrĩra airtime, na haha ũragũra airtime ya network ciothe ĩkorwo ya Safaricom, Airtel, Telcom ona kana JTL Fiber. Uragura ukihũthĩra ũtungata wa M-Pesa, koguo ũragũra na M-Pesa yaku, ũragũra airtime ĩno ya network ciothe wĩra-inĩ yaku ya Safaricom. Na kaũndũ ka mwanya nĩ atĩ ũragũra airtime ona kũngĩkorwo wĩna gathirĩ ga Fuliza. Mũtaratara ũyũ nĩ mũhũthũ, ũrahihinya *264*12# *264*12#. Kajeya mukira garo cito. Ndacia mukira. Na mashabiki Irari Jones anjira ngogeithie muno. Irari Jones. Muno. Yes. No tũrathiĩ harĩa tũthiaga. Harĩa etagwo La Cascada. Hau nĩho tũrathiĩ. Harĩa la Miguel. Harĩa Haji Mwala Miguela. Etagwo La Cascada. La Cascada la Miguela. Etagwo La Cascada. Etagwo La Cascada. Tegete ũguo. Arabu rũciũ tũcemania harĩa Empire. Arabu Sunday tũgakorwo harĩa etagwo Moran Lounge. Tũgakorwo tũkĩina. Kiambu Road. Kiambu Road. Na
concert tugakorwo hau na rothe ndamakaribisha ni concert ndego Steve Roger na yakoro tugakorwo tukina country na mugithi ni weretwo mugithi meets country niwe yo okay no riu thaici tauma hari turathi kugura tukuo twa mutumba twarega tungiaria kote fo ari ragi komba ndo weru ni kwenda guo Muthuri Justin wa Ikomba ndogo. Justin wa Ikomba ndogo. Ni maraigura stock njero umuthi. Akijira ena tugoti twanyu special tumete UK. Asaria tugoti kena arawa cianda. Weru ni kwenda guo. No, no, yo sí hago caer. Pastor Ben. Pastor Ben. Kuna ngozi ya kila mundu ngezi yako na yako. Yes. Ena githiki mundu kateri. Ena githiki. Akona mkisi. Kuna kisi. Oyo no hoteli tukikide. Nikifauro ni ukagithania rucio. Ndale wa hianyo. Hoteli keke. Ahotani anio barikiririo kwa bari ahotani